Kieha gikirite kimuci kwa aciari a Harrison Irungu gutari mundu ungihota gutariria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Arĩ na kieha kinene, Showe wa Irungu ni aratariria uria ambĩrĩirie kũgĩa na wagagu thutha wa Irungu gucererwo kuinuka, kuona ũyũ ti mũtugo wake. Nyumba ĩno ndokorwo toria menyerete ngakorwo no gakuburi niĩ ndĩroria ati Irungu yathire ku na nĩ mwana ũtaceragĩrwo gũkũ mũciĩ nginya mathaa maya rĩu tũraria. Niĩ ndĩroka maita matatũ o ngũmũrora ngamwatha. Niĩ oho hwainĩ gũtukĩte ngiuma kũrĩa tũrarĩ nĩguo ndĩrakorire nyina akĩrĩrĩra harĩa barabara. Ndamũria nĩkĩ wa macaria aranjũria mathi wanjũria nĩkĩ na Irungu ndarĩho. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kũramenyeka kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ, ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo ũrĩa wagerire ngero ĩno na ũrĩa nĩ abithaa wa borithi ceceni-inĩ ya Mukarara arekũĩrwo gukorwo arĩ muriu. Aikari makiuga ũyũ nĩguo mũtugo wake ona thengia ya gukorwo arĩ mũgeni itũra-inĩ rĩrĩ. Gũgĩkũĩrwo kũrekũĩrwo kũringana na ndeto iria itarĩ njĩkĩre mũkonde kana ũrĩa ndeto iroima nĩ atĩ anathirwo nĩ mũthigari. No tũtirĩ tũrakĩmenya anathirwo nĩ mũthigari eka atĩa kana anathirwo nĩkĩ. Twakĩona kono makĩhĩngĩcanire kĩhoto kĩrĩa kĩarĩ kĩnene kana kĩrĩa tũngĩraigua gĩtũkenetie nĩ kũrwo mwana ũcio magucanĩria hanini ko harĩ na ngucanio, anyitwo atwarwo igoti-inĩ athitangwo agĩthitangĩrwo mehia marĩa eka. Mũthigari ũcio arokire juzi aikara hau Mukarara area ya Mukarara hau kĩrabu kĩu kĩrĩ. Rĩu tũramakire mũno gũtuĩka atĩ nĩ athi kĩrabu na mũcinga na gũtuĩka atĩ nĩ agũcemania na kĩmwana kĩu kĩnini mũno gũtuĩka atĩ nĩ agũkĩũraga. Taũni ĩrĩ mũikari wa Nairobi nyuma gũkũ ũtukũ rĩu ingĩtuĩka atĩ nĩ kũigua atĩ wathiĩ ũtukũ wacemania na mũrutwo ũcio tondũ nĩ mũrĩu agũcogotha rĩu nĩ atuĩka atĩ nĩ agũkũraga rĩ, ona no njigue ngĩturwo mũno. Rĩu bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie kĩhoto, makiuga nĩ marakungĩrio wara kuona maratindire ceceni-inĩ ĩno ya borithi mũthenya wa ira na gũtirĩ mũndũ ũreyumĩririe gũtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.